Mateta o ũndũ ũmwe na macira megemainie na mĩgũnda makoretwo makĩongerereka o gwakia andũ makĩgeria gũkinyĩra kĩhoto, no rĩu kũrĩ na kamweneni atĩ thĩna ũyũ wahota gũkinya mũthia angĩkorwo thirikari nĩ kũhingia kĩĩranĩro kĩayo gĩa kũnina mathĩna maya. Ũũ nĩ thutha wa thirikari kũhetũkĩra kamĩtĩ ya NLC kũheana nginyanagia mweri 21 mweri ũkĩte kũrĩ andũ arĩa mangĩkorwo na mateta kana macira ma mĩgũnda makorwo meyandĩkithĩtie nĩguo kwambĩrĩria mũtaratara wa kũhũrana na mateta maya. Tũroria andũ bũrũri wothe, mũndũ wothe wĩna claim kana ũreciria kũrĩ handũ ahutĩtio, rĩngĩ nĩ thirikari, rĩngĩ nĩ acio colonial arĩa matũcolonizĩte, rĩngĩ no wananchi kawaida, rĩngĩ nĩ county councils iria ciarĩho, magerie ũrĩa mangĩhota marehe claim yao mbere ya mweri 21. Akĩaria arĩ mwena wa Kiambu, mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno Esther Mũrugi augĩte gũkinyanĩria na rĩu no andũ 750 meyandĩkithĩtie. Ũmũthĩ tũkĩte gũkũ nĩgetha twambĩrĩrie ũhoro ũcio wa record keeping na digitalization gũkũ Kiambu, o rĩrĩa bũrũri-inĩ o kona ũhoro ũcio ũrathiĩ na mbere. Mũtaratara wa kwandĩkithia mateta maya wambĩrĩirie mwaka wa 2017 kũrĩa gĩcigo kĩa Rift Valley kũrĩ na macira 360, Central 114 na Mombatha 101. Kũringana na Mũrugi, maingĩ ma mateta marĩa mandĩkithĩtio nĩ mahanaine, maingĩ marĩ ma gũthamio o ũndũ ũmwe na kũhamũrithio kuma mĩgũnda-inĩ yao, gũkũ akĩũria mũingĩ ũhũthĩre kamweke gaka kũneana mateta maya. Tũroria andũ othe mũndũ arehe, twacirora nĩ tũgũkagua na tũmwĩre ikinya rĩrĩa rĩngĩ tũgũcoka tũkinye. Ihinda-inĩ oro rĩu mũingĩ nĩ ũrĩtio gwetha njĩra ingĩ cia gũtuithania macira ma mĩgũnda handũ-inĩ ha gũthiĩ igoti-inĩ, kuona macira maya nĩ moyaga ihinda inene mangĩgatuithanio. Mũno nĩ tũrageria kwĩra andũ matige gũthiĩ magoti-inĩ nĩgetha twĩke kĩndũ gĩtagwo alternative dispute resolution, yani handũ ha gũthiĩ igoti-inĩ andũ arĩa marĩ na haro igũrũ rĩa mũgũnda makanyitana na tũgetha mũndũ ũngĩtũma o mũndũ auge thĩna wake. Na rĩta njĩra ya kũnyihanyihia mũhatĩkano wabici-inĩ ya mĩgũnda ya Kiambu, kamĩtĩ ĩno nĩ yũrĩtio ĩteithĩrĩrie harĩ kũhingũrwo kwa wabici ya mĩgũnda mwena wa Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu. Mini cases iria ikoragwo irĩ kuo na wabici teno twĩnayo ndĩngĩhota gũkorwo ĩkĩ-accommodate wega andũ arĩa othe maracabwo thĩinĩ wa Kiambu. Koguo tũngĩhingũrĩrwo branches ingĩ, macira ta macio makũdiscussagwo haha no manyihanyihe. Aikari aingĩ a kaunti ĩno mathiaga gwetha ũtungata wa maũndũ ma mĩgũnda Kiambu kana Thika. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũgũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wanjikũ.